Muini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Ndegwa. Nĩ ũmwe wa aini kuma mwena wa Mũtitũ Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũyũ nĩwe tũramũrĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Ũyũ akoragwo na wathe wa maitho, wathe ũrĩa wamũnyitire oro arĩ thukuru. Ndikoretwo ngĩona na otigo cio ndacarwo itekuona nĩ ũndũ wa ngorire ndĩ cukuru. So ndĩ form 3 ngĩrwara meningitis, maitho makwa magĩtuĩka makũra na ngĩtwarwo ndambĩte gũtwarwo tũmũtũmũ ngĩthũkũma tũmũtũmũ ngĩcoka tũmũtũmũ maremwo makĩndwara Kenyatta nĩkuo maitho moreire na kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo metekuona to ndacoka clinic to nĩndakoretwo ngĩcoka clinic makĩnjĩra ndĩka mũico manje matikũja maitho makuona kana matikuona no makĩnja mandigĩra Ngai. Koguo thĩinĩ wakwa ngoretwo itekuona no nĩnjĩtĩkagĩre Mwathani warĩ manjokeria. Kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ kũrĩ ani wa Ndegwa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maitho morire nĩndaiguire nĩndarĩrire mũno tondũ thĩinĩ wakwa nĩndeyũragia atĩ nĩndungataga Ngai tondũ ndarĩ o mũhonoku na hĩndĩ ĩyo na maitho makwa nĩmora ngeyũria atĩ ndĩ Kenyatta ndacoka mũciĩ rĩ andũ makanyona atĩa, andũ makanjoya atĩa. Nĩndirikana mũthenya ũcio tondũ ndaheo rũtha ngĩcokio thibitarĩ ndakoma 7D hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩkoma 8. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndokĩra kĩroko njiguĩte ndagĩtarĩ wa gũkũĩria itũ etĩtwo ndokĩra kĩroko ndakorwo itekuona nĩndarĩrire mũno na arĩa mokire kũnyona ranji ndamora ngamoria atĩ rĩu to nĩngainũka mũciĩ rĩ na ndirona rĩ andũ makanjoya atĩa. Na nĩma tondũ ndakinyire ihinda gĩkĩheo rũtha ndagĩtarĩ makĩgeria gũthondeka makĩona maitho matirona makĩnjĩra rĩu twakũhe clinic ngĩinũka. Ndainũka nĩ gwacenjirie tondũ arata arĩa marĩ arata akwa rĩ nĩkũramo hĩndĩ ĩrĩa wacenjia mũtũrĩre waku wacenjia nĩmoraga. Koguo ndekorire ndoka gũkũ mũciĩ onokorwo twathomaga nao nĩmambire gũka kũnyona ndauma thibitarĩ. Kuma hau ũrĩa mũtũrĩre wĩciragia andũ nĩmegũkwenda nĩmegũkũmĩrĩria ndĩkũnjehera manjehereire. Ndakora nginya family itũ yagĩa get together matwathi macemana rĩngĩ moka gũkũ ona ndingĩtĩkĩra gũka gatagatĩ-inĩ kao mokaga ngauma tondũ nĩndĩrona ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kao. Thutha-inĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ orotiga kwĩtĩkĩra ndarĩ na ũhoti wa kuona na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũtũrĩre wakwa warahũrire 2016 hĩndĩ ĩyo tondũ ndahoyaga mũno ndambia kũhoya rĩ ngĩambia kũigua kwĩna nyĩmbo ciroka thĩinĩ wakwa. Hĩndĩ ndambire kũigua nyĩmbo rĩ 2016 nĩyo ndecirie atĩrĩrĩ na no ngĩaria pastor ngĩauga akĩnjĩra atĩ kotangĩka kamũcango na nĩtũgũgũsupport ndukĩra mũndũ arĩ nakĩo na rĩu ngĩari na arata akwa na andũ aitũ makĩnja nĩ makũni support so ngĩka kamũcango rĩrĩa ndainire rwĩmbo rĩ ndacoka rwauma rĩ Ndegwa Charles King'ori rwauma ngĩthiĩ kũrĩa bakorwo mũkũrũ gospel singers ngĩingĩra thĩinĩ wao ũrĩa manjiũkirie rĩ tigo ndaiyũkagio nĩ andũ arĩa angĩ a area gũkũ gwitũ. Koguo nĩndonire ngĩona andũ maranyenda ko kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩndirikana nĩndarĩrire mũno nĩkuna kumbe kũrĩ andũ mendaga mũndũ ona arĩ na thĩna. So thĩinĩ wakwa ngĩigua ngoro yakwa nĩ yahukuo kĩruo kĩa ndarĩ nakĩo gĩkĩehera koguo ngĩkĩra hinya kuma hĩndĩ ĩyo. Arabu hĩndĩ ĩyo tũrĩ gũkũ rĩ tũrĩ mũcango gũkũ mũciĩ rĩ he my sister warĩrie eho etagwo Grace agũra mũndũ aragwa ari igũrũ rĩa mũndũ ari nĩ aheana ũhoro mũtũrĩre wakwa akĩheana ũrĩa ndĩmahoyagĩra tondũ ndingĩrĩ mũhoi nake mũtumia ũngĩ wa ĩrĩa akĩaria ũrĩa ahoyaga na nĩmakenaga tondũ wakwa tondũ nĩmahoyagĩra. Kumbe gatagatĩ-inĩ gaitũ harĩ na mũndũ waiguire akĩgĩa na mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ no ndĩmũteithie kĩmahoya. Ko mũtũrĩre wakwa wacenjirie tondũ kuma hĩndĩ ĩyo andũ ũcio athiria ũka kũrĩ niĩ kĩambia kũnjĩra na no nyende ũndeithagie na mahoya tondũ wa family yakwa tukĩambia kũhoyaga nake arabu nake oya akĩambia kũheana namba ngĩambia kũhũrwo rĩu nĩ andũ angĩ so namba igĩthiĩ iheanĩtwo. Koguo thĩinĩ wa kĩruo kĩarĩ thĩinĩ wakwa rĩ ndakua mũrigo wa andũ rĩ ngĩkona ndakinya handũ ngiuga atĩ rĩu ndigũkua mũrigo wakwa rĩngĩ ndikũhoera maitho makwa rĩngĩ ndikũhoera maũndũ marĩa mangiaga rĩ ngũhoera ngũkua mũtũrĩre wa andũ. Ko ngoro yakwa ĩgĩcenjia na ngĩigua nĩndahona tondũ nĩndambia gũkua mĩrigo ya andũ angĩ na andũ mambia kũndehera mabata so mũtũrĩre wakwa hau nĩho ndarahũkĩire. Rĩu tamenya agacĩrĩte nginya ũhunjia-inĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ wĩ mwena wa Othaya. Rĩu nĩngoretwo ngĩcokereria Ngai ngatho tondũ ndambĩrĩria andũ mambia kũnjaria rĩ tondũ mokaga gũkũ mũciĩ makanjaria. Thĩinĩ wakwa nĩndakiona nĩndahoya Mwathani na harĩ Mwathani ko wahe handũ
ndigetha andu aya matiga guka mucii ringi maroka mucii makora ringi mamwe na ageni ko ngakora atiriri nona ringi ninguhingicika mundu ucio ndikumuhoera riu ngira mwathani mathikota angihe handu ndigituka wa gutungata riu hau niho mwathani ahingurire and connect na arata angi agituma makijondo magenda ndeithike atia ndigira uteithia atia ngima ndira ndigenda kanitha na riu akejo ndigeka atia ngima no tukombore kiwanja na tukiambiriria horo wa kanitha tugiaka kanitha hau kanitha ta uthaa town kuma hindi yo twathi kuhingura Ngai ni athiite akiheaga acirika koguo ni tondu wa kuhunjia ri ngoro yakwa igathie honete na Ngai no athiite arehete acirika mawira maria ekuhota kuruta ni arutaga ona atari na uhoti wa kuona taru guku mucii uhoro wa guthambia nyumba ni thambagia kugata guku nja kuhura nguo ni huraga na kuruga no nduge mukura ikoro ndikode guku mucii ndirathi handu na ena mundu andu a wira ndi murugagira ni agite hinya makiria tondu ona ndirakiraga uguo Ngai ajikirire hinya tondu akire thiini wake ati ndi ndaira ngoro ni undu wake ni ndimuteithi ni ndirutagira undu itangienda oro ni hinya na nderutira tondu rimwe tuthiaga oigua akiuga ni hinya eikirire ni kuri ndi twathiaga uguo kona mundu ona uria mwirire mathie nake ni arauga riu yakona ni murigo akaigua riu ni murigo ningi arakua aranjira we ndacokagio na thutha ni wathe wake ihinda ga tene ni ndirecokagia no ni ndakinyire handu ngiona atiriri ni ngwituria na thina tondu ndatura ndimenete ati ni ndirenda kuona no njikete ona kono ndiriririe kuona tondu no ndirie gwika maundu makwa na ihenya no ndirie gwitwara kundu no ndirie gukorwo ndanyitwo guoko no thiini wakwa ni ndatire gwicokia yo tumu mundu waragiria ngawa mutumu ndu hindi ukangiririria njikira njagiririe uko ngika tondu njui Ngai wakwa ni makiria ya utumu ucio na ngenda gucenjia no gucenjio hindi imwe koguo ihinda ri ndiuragwo ni hinya ndicokagia ndu mundu ayukie mundu ucio wake kuri mundu ukoragwo na muthuri ati muthuri ucio arwara akamuikia nja macio ni mehia tondu Ngai ri ndaru ndwatarika urio ukona mwana onake mwana wona ati ni arwarite ndukamuikie nja mwende tondu nie ni njui atiriri ihinda riri kinyite ngona riwa patani andeithagia ni tondu wa hinya wa mwathani kioneki giake akiandikite na ndemwa nene kwa ihinda riri ndiri ciana na ndiri na muthuri na no ngitikagiria Ngai mwathani wariki ndathima ndina kioneki tondu thiini wakwa ri ndirenda uhoro wa kuhunjia ndirenda uthii na mbere na kwarama tondu kioneki giakwa ti kuhunjiria uthaya tu na to Kenya ndenda kuhunjia internationally so thiini wakwa ni ngoretwo ngihoya Ngai ko ni nyone nginya indo cia Ngai andathime na indo cia ire wakwa kindu gia gutuma hota kukinya andu kana thimu njega kana ni kamera kana undu ngituma hota gukinyira andu nginya mekunene ko ni kioneki kimwe ngoretwo ngihoya mwathani tondu ngoretwo ndirakinyaniria haria ndireriria arafu ni ngoretwo hau turiri gukombora tukomborete thiini wa uthaya ri na tukombora 60,000 mwaka umwe ruko ni ndirahoya gatiri ona mwaka ndu thresh ni turacaria ni ndiracaria mbeca icio ko ni ndira mwathani ko Ngai wahe nginya mbeca cia kugura riu tia ukombora ndingi ona ringi na mbeca cia kugura ndigo ingikana makiria tondu ni ngweherwo ni murigo ucio wa kwiciragia o mwaka andi ndirani nguriha 60 o mwaka 60 ko kioneki giakwa ni kiu nima ati ni njitikitie wathe ti kwiremwo tondu nikio ndoire ikinya ria kuga ndigũikara thĩ rĩngĩ ndikwenda gũikara atĩ o ndeithagio atĩ ũndũ wothe ndĩrenda gwĩka nĩ gũteithio iwana nĩ ngwarahuka nĩgetha nyambie gwĩka maũndũ o ta andũ arĩa marona tondu nĩ njũĩ mwathani wahotithie gwĩka na nĩ ahotithagia wathe ti kuremwo tondu ta riu ri akorwo nĩ aniri maũndũ mothe nĩ ekaga ngona riu akorwo nĩ ta riu ũguo werwo ndathiĩ mũgũnda nĩ ngoraga nĩ arugĩire andũ arĩa ararugĩra ngamenya atĩ kweli oguo uga wathe ti kwiremwo kanitha uyu wa Christ Deliverance we mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri na ni wa Pastor Ann Wangeci uria ukoragwo na wathe wa maitho rugano rwake ni rwekira mukondeko na ati wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.